Nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV tugacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra nawe mĩarahũko ĩno ya ũmũthĩ arĩ gatano ga kiumia tarĩki nĩ 22 mweri-inĩ wa Mũgira Njara tũgakĩhoka wĩ thayũ harĩa hothe ũkĩrĩ ngakũhoya na njĩra ya gĩtĩo nyitanĩra na ithuĩ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tũrateithania na Nyambura wa Mũca ũrĩa ũikarĩire metha ya ũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria na mohoro maitũ, President William Ruto nĩ anĩrĩire atĩ thirikari nĩ ĩkagũithia maguta ma dithũrũ, ĩkamagũithia na ciringi 10 mweri ũkĩte rĩrĩa mathogora merũ ma maguta makanĩrĩrwo arĩ ta njĩra ĩmwe ya thirikari kũhũthĩria andũ arĩa mahũthagĩra maguta maya ngarama ya mĩrutĩre ya wĩra. President aheanĩte rĩanĩrĩra rĩrĩ thutha wa gũcemania na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkui, akiuga mathogora maya marorwo werũ maguta ma dithũrũ magakorwo makiuma ciringi 222.86 harĩ o rita. Oho Ruto augĩte thirikari nĩ ĩhũthĩrĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 15 harĩ gũthaĩtĩra mathogora ma maguta mweri-inĩ ũyũ wa ĩtano hamwe na mweri ũkĩte kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa maumanĩte harĩ bara ya Amerika na Iran. Next pricing cycle, we are going to further reduce the price of diesel by a further 10 shillings for the June-July cycle to help stabilize pump prices and provide additional relief to consumers. Thirdly, through the government-to-government fuel supply framework, we have secured guaranteed fuel supplies despite global supply chain disruptions, ensuring uninterrupted fuel supply availability across the country. The arrangement has stabilized fuel pricing compared to the old spot market system, where prices fluctuated sharply every month. Before the G2G arrangement was introduced in 2023, oil importers faced intense pressure to secure US dollars within short timelines, driving rapid depreciation of the Kenya shilling and threatening fuel supply stability. By easing pressure on foreign exchange demand and ensuring predictable supply terms, the framework has protected the economy during the crisis as the one we have now. Without it, the country's situation, I tell you, would be much worse. And I want you people to talk to oil marketers. They will explain to you the kind of situation that was there in 2022 when we had a crisis like the one we have. Without a guaranteed supply, without the framework we have built, there would be a major crisis of foreign currency, and there would be a major crisis of supply. The G2G arrangement has guaranteed supply, even when we have disruptions, and has also made it possible for us to pay on terms that does not put pressure on our dollar reserves. Turio ciĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athĩte rũhonge rwa NTSA gwĩtĩkĩria ene ngari cia ũkui wa mũingĩ iria irĩ na magemio na mĩcoro ya graffiti gũthiĩ na mbere na wĩra wao matekwagagio gũkũ akĩenda mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ sekta-inĩ ya ũkui kũheo mweke wa kũrutithia wĩra taranda cia ũcori. President arĩtie o thutha wa igoti nene gwĩtĩkĩria NTSA gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mawatho ma kũgiria ngari cia ũkui gwĩkĩrwo icicio iragirĩrĩria kuona thĩinĩ kana nja hamwe na kũrutwo kwa matawa ma magemio. Recognizing the important role of creativity and self-expression within our transport culture, I have also directed the NTSA to facilitate an enabling environment for matatu operators to continue utilizing
artwork, and graffiti on their vehicles in a manner that upholds safety and respect for other road users. The industry is telling me that they have been told they must remove all graffiti from their matatus. And I'm asking myself, why? The government will continue engaging stakeholders across the transport sector to develop practical and sustainable solutions that protect livelihoods and support economic activity. I therefore ask all Kenyans to remain calm, patient, and united. Let us reject division, fear, and misinformation. While every citizen has a right to express their concerns, collectively, we must reject hooliganism and all forms of violence that lead to the loss of lives, property, disrupting livelihoods, and undermining our economy. Let us use fuel responsibly, support one another, and protect our economy. Tugitigana na riboti iyo turungia ciigie kaunti-ini ya Nyeri na thutha wa ciiko cia unyamarania na uhahami wa kimwiri guthie na mbere na kuongerereka kaunti-ini ya Nyeri na gitaru kia Mount Kenya, thirikari kugerera Ministry ya Agenda, thirikari ya kaunti ya Nyeri hamwe na honge itiganite ni mathaganitie mucemanio wa kwarira mitaratara ya kuhitana na thina uyu. Makiaria hindi ya mucemanio uyu thukuru-ini wa kothi cia moko wa Nyeri National Polytechnic, mwandiki mukaru Ministry-ini ya Agenda Anne Wang'ombe na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga maugite unyamarania wa kimwiri urathie na mbere na kuongerereka na ihinda-ini ria mwaka umwe macira maya mathiete na mbere na kwihiriria. Wahua Ngugi na riboti ino. Iri ta njira ya kuhitana na mashira ma unyamarania na uhahami wa kimwiri kaunti-ini ya Nyeri. Honge itiganite cia thirikari na anyiti itemi matiganite nimokite hamwe kwariria mitaratara ya kuhitana na ciiko ici, kuria gavana Mutahi Kahiga augite mwaka muhituku mashira makiria 150 nimo marikite kwandikithio Nyeri uthiri wa njohi na dawa cia kurebia ri undu umwe wa maria macungagiriria mathina maya. Thino ni utukomeire muno itu matura maya matongoretio ni uhoro wa uthiri wa njohi iria itagireire njohi cia ibango iria turona tari cio iracungirira kurehe mathina mau ma atimia gutuikaga ni maroragwo na makahurwo aria angi makahurwo na makoragwo, ciana ikahahamwo na ikanyitwo. Ngwiciria gutiri mundu utoe over the last few days twina ciana nyingi muno ciuragitwo. Twari na kana getagwo Tamara karanyitiirwo guku na karoragwo, na andu aria maramanyita ni andu makumenyeka. Kwina macira ma tari bungirora thiini wa kaunti ya Nyeri, maripoti maria twinamo macira maria makinyete thibitari-ini gwitu tari ucia last year ni cases 473 hamwe na uguo ni morite ruhonge rwa ucirithania gwituithania macira maya ma unyamarania na ihenya ta uria kwahotekeka amu macira maya ni maninaga nginyagia miaka 10 matari matuithanio. Mwandiki mukaru Ministry-ini ya Agenda Anne Wang'ombe augite kuri na macira makiria 680 ma andu kuita kuma gitaru-ini kia Mount Kenya kuma mweri wa gatandatu mwaka muhituku nginyagia umuthi. Hamwe na uguo Wang'ombe ni aheanite mukana ati ni maukoro makihinga irabu iria irendia njohi njoragani na dawa cia kurebia kuona nicio thina munene wa meciria kaunti-ini ino. Tutigeikara thiini wa region ino tukionaga tutina rucio rwitu ria ciana citu cirakua, ria ciana citu ciagite mwerekera iranyua njohi ikanangika. Koguo nikio turi muthenya wa umuthi ukirora ta wirutu wa muoyo turerwo twina cases kumanagia mwaka muhituku mweri wa 6, that is June, twina cases irathie gukinya 680 plus na muno ni arume mareruta muoyo. 75% of the cases ni arume mareruta muoyo na ingi ni aria mambiriirie kuma miaka 45 uguo na kwambata.
Murugamiriri munene wa mihango ya thirikari gitaro-ini kia Mount Kenya Joshua Kanata augite mathina maya maingihite ni undu wa uhuthiri wa ndawa cia kurebia kuri ugite thirikari ndikuhumuka nginyagia mathina maya mahuke. Tariu kaunti ya Nyeri iri ndagitari umwe wa meciria umwe a doctor ni ko turi na nurses na counselors yaingi no ndagitari wa meciria niki ni umwe tu advertisaga no ndagitari tukaga kosi ona ndithomagwo ni andu yaheanwo madagitari marathura kosi iyo ni kosi imwe matathuraga mendaga maundu maingi tariu ungithie umuthi no ngwire madagitari maria maingi muno bururi uyu ni gynecologists aya angi matironeka koguo ngakimenya atiriri either ni makwendwo na ithuĩ tu focus ta bururi nige tondu riu mathina maya ni mokire muno mirimo ya meciria irarehwo ni stress wagi ngucanio iri mĩciĩ breakdown ya society. Kiributĩra Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo wa Ngugi. Nĩ ngatho wa Ngugi nĩ riboti yo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ atĩ rĩrĩ waki wa ceceni ya iganda ya Sagana ĩkinyĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana nĩguo kũrĩkĩrĩra. Aigithia 13 nĩ mekinyĩtie makĩonania wendi wa kwambĩrĩria iganda itiganĩte. Kũringana na minista wa iganda na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Albert Munene Njerũ, aigithia makoretwo magĩkinyia ceceni-inĩ ĩno nĩguo kuona iganda iria megũkorwo makĩambĩrĩria rĩrĩ maũndũ mothe makirie kũrĩkĩrĩra nĩguo ceceni ĩno ĩkorwo ĩkĩhingũrwo. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na gũtacũkia makinya mega harĩ waki wa ceceni ya iganda mwena wa Thagana rĩu ĩkinyeria gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kũrĩkĩrĩra na waigithia magĩthiĩ na mbere gwĩkinyia gũkũ. Muthi wa ira, minista wa iganda na wonjoria Albert Munene Njerũ agĩtongoria mũcemanio wa aigithia 13 arĩa monanĩtie wendi wa kwambĩrĩria iganda gũkũ. Kavinda gatekunene ni tukugia na investors makigire ku Kirinyaga county andu maundu megie agro processing andu megie maundu megie innovations na maundu megie export. So buria governor animal baigura koletwa agitwira undu ucio nditu kinyanira very soon na nikio tuyo na andu ma IPZD matokoretwo ni GM nigetha tuone ati mbere ya president ogeta ku Kirinyaga mavinda maria ukora gitangaza guka maundu mothe ni magirire kwa maundu mothe no kamekwagirira na tuthina mbere na wena na njuge maundu marĩa makoretwo mena challenge kidogo nĩ tondũ kũrĩ kwĩna mbura hapa na pale na ika affect the normal operations cia wĩra gũkũ na speed ya contractors. Albert augĩte maũndũ mothe makirie kũrĩkĩrĩra na ceceni ĩno ĩhingũrwo kũrĩa barabara ya kũingĩra ceceni-inĩ ĩno yambĩrĩirie gwĩkĩrwo rami thitima hamwe na maĩ gũtigĩrĩra aigithia matirĩ na thĩna o wothe. No rĩu tondũ mbura nĩ thiĩte thĩ nĩ tũra expect the contractors arĩa me gũkũ mwena wĩgiĩ KIPS ona mwena wĩgiĩ EPZ nimeko makiruta wĩra very fast nigetha muthenya ũrĩa gũtangazwo atĩ rĩu investors mothe mekũingĩra Kirinyaga county maũndũ acio mothe meko mathirĩte. Koguo nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa ukirĩrĩria wanyu. Lakini biashara zenu za kule nyuma ndio zinafanya hiyo industry iende mbele, si ndio? Wale ambao wako na avocado zao kule, kwa sababu hizo avocado ndio zitakuwa zinatengenezwa mafuta. Wale ambao wanakuza nyanya kwa sababu hizo nyanya ndio zitakuwa zinatengenezwa tomato paste. Wale ambao wanakuza kahawa kwa sababu kahawa ndio itakuwa inafanya processing. How indirect will be not less than 100,000 Kirinyaga homesteads. Gavana wa Kirinyaga wa igũrũ akiuga ceceni ĩno nĩ kũnyita itemi rĩnene harĩ ũthondeki wa mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ 10,000 na arĩmi makĩria 100,000 marehage magetha mao gũkũ. Sagana EPZ has several advantages in terms of the proximity to the Nairobi, in terms of the airport, if it is for fresh agro processing. 2, it is also the backbone for horticultural crops in Kenya. As we know, Kirinyaga has been the leading exporter of fresh products, that is branch beans and other agro processors. Ceceni-inĩ ĩno kũrĩ na thito 8, cold rooms 2 hamwe na iganda 4 cia kuongerera ikĩro cia magetha.
Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa rũhonge rwa EPZ Moses Kipkebut akiuga ica ikuhĩ President William Ruto nĩ atanyĩtwo kũhingũra ceceni ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kanjo ya athuri a Gĩkũyũ kwa ihinda rĩrĩ marĩ gĩikaro-inĩ nĩguo kũrunga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria marĩa marahutia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ateti arĩa manyitaga mbaru President William Ruto makĩmũkuruhania na gũtharario tonga wa bũrũri hĩndĩ ya wathani wake igũrũ rĩa ũguo. Kanjo thank you very much. Rekererio nĩ ateti ya gũthutũkania rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe mwena wa Rwaka tũthikĩrĩrie mĩario ĩno. Tũgomanĩte ta kĩama kana atongoria kĩama gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ Council kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa mahiga matatũ, athuri, atumia ona ciana citũ cia yuthi. Na muoroto witũ wa ũmũthĩ gũka haha na kũmwĩta nĩ gũkũmithia ciĩko iria ikoretwo cionekete ciĩkĩkĩte kumagia mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ĩrĩa andũ matarĩ a wendi mwega marutire wĩra mũru mũno makĩingĩra thĩinĩ wa demonstration iria ciabangĩtwo nĩ andũ a matatũ na andũ a transport generally, magĩũka gũthũkia indo cia mũingĩ, magĩcina barabara na magĩthondeka mĩgĩko na gũtunya andũ mbeca igũrũ rĩa ũguo kũrĩhia mũndũ ũkũhĩtũka handũ. Ciĩko icio hamwe na gũcina barabara, o barabara iria tũrageria gwĩtia thirikari ĩthondeke kana iria irathondekwo kinya nĩ county government, na nĩ mũkĩmenyaga wega atĩ gũcina barabara gũthondekaga marima. Ũhoro ũcio nĩ ũrakarĩtie kĩama gĩkĩ mũno na nĩ tũrakũmithia ciĩko icio na njĩra nene mũno, na tũkoiga ũguo gũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo. Ĩyo nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega, icio nĩ maũndũ ciĩko iria ciĩtagwo criminal acts, na andũ acio gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩtwo tiga ekinaĩ, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtũngio ihera nĩ watho. Igũrũ rĩa ũguo no twende kwĩra mũingĩ wa gwitũ wa Kĩrĩma atĩ matikananyitanĩre na matikanetĩkĩrie andũ acio gũka gũthũkia barabara kana gwĩka ciĩko icio irekagwo. Nĩ tũkuona hĩndĩ ĩmwe kũrakuhĩrĩirie mũno kũgĩa haro kũndũ gũgwĩtwo Molo nĩ ũndũ wa ciĩko icio. Ciĩko icio ikarehe kwaga kũiguana kana ikarehe hakuhĩ irehe ngũĩ gatagatĩ ka rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ ingĩ. Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Andũ aya anake aitũ nĩ tũkũmũthaitha mũno mũtikae gũtũikia harĩa twarĩ mwaka wa 2007. Nĩ mahĩtia. Asante sana. Kuongerera uria Secretary General auga no nyende kuga ũndũ ũmwe. Ciĩko icio ciarĩ njũru mũno harĩ ithuĩ ta rũrĩrĩ na harĩ ũndũ ũrenda gũthondekwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ wathũkia bũrũri ũyũ. Na nĩ mahĩtia mũno tũngĩtuĩka ithuĩ tũgwĩtĩkĩra tũtũmĩrwo na ciana citũ itũmĩrwo nĩgetha mbica ĩyo ĩrenda gwethwo yethwo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ twaiguire andũ acio marakuo kuma kũndũ kũngĩ magathiĩ magatwarwo akorwo nĩ magathiĩ magaitwo Mũrang'a, magaitwo Nyĩrĩ na magaitwo Kĩrĩnyaga na kũrĩa kũngĩ na Naivasha. Andũ arĩa mararuta wĩra ũcio wa kuoya ciana citũ ithiĩ igathũkia indo o citũ, wĩra wa makĩrĩa maragaya nĩ irumi na nĩ maratũhĩtĩria mũno tondũ marenda gũtũrehere mbica ya kuonania Mũgĩkũyũ ũrĩa atuĩkire mũndũ wa burĩ. Ithuĩ kuma tene Mũgĩkũyũ nĩ athũire mũici mũno na Mũgĩkũyũ nĩ athũire mũnyariri mũno wa maũndũ. Koguo ciana kana andũ arĩa marĩ na mũbango ũcio wa gũtigĩrĩra nĩ mathũkia indo citũ na ũtonga wa rũrĩrĩ tondũ tũramona. Njoke njuge ũndũ ũmwe, nĩ tũronire ũhoro ningĩ waumĩra ũngĩ. Tũrakora mũndũ wĩtagwo Hassan Omar na mũndũ wĩtwo Mũkome maumĩrĩte makambĩrĩria kuonania tarĩ Mũgĩkũyũ ũrarĩ mwene mũgomo. Maguta maragĩte na makarehe thĩna bũrũri mũgima, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhutie nĩ maguta macio tondũ nĩ thĩna ũkĩte kũrĩ andũ matararĩa, kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ mũno. No nĩ mahĩtia mũno ithuĩ ta athuri tũthikĩrĩirie tũgokorwo tũkĩona atĩ kũrĩ andũ menda gũthondeka ũhoro ũyũ marehe na ũkabira na morotithĩtie rũrĩrĩ rwitũ. Niĩ ndiramenya harĩa Uhuru arokĩire ũhoro wa mĩgũnda yao ya Kenyatta nĩ ekwĩrĩire, tũkarigwo nĩkĩĩ kĩratũma ndeto iria irarehwo ikonainie na thĩna wa maguta rĩ nĩ irareherwo nĩgetha ithuĩ ta rũrĩrĩ tuĩke nĩ tweka atĩ. Koguo
nitukwenda gukania andu acio na Kenyans as a whole mururire wa Gikuyu rwendete thayo na ithuĩ ta thuri tuthiĩte tukĩiguithanagia na ndũrĩrĩ iria ingĩ na thuri kũrĩa kũngĩ tutikwenda gũka andũ ningĩ tu profile tutuĩke ithuĩ tarĩ thũ cia bũrũri twarĩ na handũ twarĩ heragwo 41 against 1 tutikwenda gũcokio hau tondũ tugeretie kũrũa mbara ĩyo ta thuri na tukauga bũrũri ũyũ twaheirwo nĩ Ngai tũrĩ ithuothe tuikaranie tũrĩ andũ othe gũkũ koguo gũtirĩ mũndũ ũgũka atuĩke anyita Gĩkũyũ agĩthirĩkania na twĩtĩkĩre koguo andũ acio as a normal na mundu gwetwo Murkomen ni twamakania ithuĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ matigane na ithuĩ. Okay. Asanteni sana wanahabari kwa kuja. Karibuni kwa headquarters za Kikuyu Council of Elders. Sababu ya kuwaita ni kwa sababu hichi chama cha Kikuyu Council kina ujumbe ambacho kinataka kupea Wakenya wote kwa jumla. Tulihuzunika sana kwa kuona yale matendo mabaya ambayo yalitendeka wakati wa mgomo wa watu wa matatu na malori katika nchi ya Kenya. Na tuliona mgomo ambao ulikuwa umekuja kwa sababu ya dhuluma ambayo ilikuwa imekuja kwa sababu ya bei ya mafuta. Mgomo ambao ulikuwa ni halali maana ulikuwa umepeanwa notice. Ukiingiliwa na watu walaghai, watu ambao ni watenda vitendo mbaya, watu ambao walichoma mabarabara, kulivunjwa maduka, watu waliporwa mali, magari ilipigwa mawe. Hayo ni mambo ambayo sisi kama wazee imetuhuzunisha sana. Na tunawaambia jamii wowote wa Kenya, msikakubali kwenu kuwe ndiko haya matendo kama haya yatatendeka. Tunaomba wafanyabiashara wawe macho. Ayo ni ndumiriri ya kiama kia athuri a Gikuyu mari mwena wa Rwaka makiaririria maundu maria marakihutia bururi na muno makiria maria marakihutia Wanjiku ndumwe na gukorwo magitetera president wa kana Uhuru Kenyatta kurumirira mbukirira iria akoretwo agitungio ica ikuhi. Iyo ni riboti iria tugukorwo tukirumanirira nayo. Mwandiki witũ wa Mbui wa Njuguna ari mwena ucio wa Rwaka ni gukorwo agigutamburukiria riboti iri yothe thiini wa mohoro-ini maitu maria mekurumirira. Tugithii na mbere ciiko cia andu akuru kaunti-ini ya Kirinyaga gutiganirio ni ciana ciao ni ciongererekete na gikiro kinene na gucungiriria mirimu ya meciria kuri aciari aya. Ni ndeto ihithuritio hindi ya mucemanio wa gikundi gia Sukun kiria gikoretwo gikirumbuia andu akuru makiuga aingi a andu aya akuru matigitwo micii-ini makirio ni mathina, riu makiuria ciana gucoka na micii niguo kurora aciari ao. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa kũrũmbũiya andũ akũrũ gĩa Sokun mwena wa Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩarĩrĩria ũrĩa megũkorwo makĩingĩrĩra matũũra-inĩ kuhonokia andũ akũrũ arĩa matiganĩirio. Na leo tuko huku kufanya inception meeting ya project ambayo inaitwa Intergenerational Action for Healthy Aging hapa Sagana, Kirinyaga County. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ gũkĩhithũka atĩ kũrĩ na namba nene ya andũ akũrũ arĩa matiganĩirio nĩ ciana ciao, amwe mĩciĩ-inĩ na amwe magatwarwo mĩciĩ-inĩ ya andũ akũrũ. Matiganagĩrio nĩ kwaga kwĩbanga, tondũ ũngĩbanga wĩ mũnini so mwanake waku ndangĩgũtiganĩria nĩ tondũ ena kĩrĩa akinyĩrĩte kuma harĩ wewe. No angĩkorwo tarĩ kanyamũ anyuire ciothe ũgĩthũkia Nairobi na kĩrĩ, so no ũgatiganĩrio tondũ onao nĩ makona ona ndũrĩ na baida harĩo, na nĩkĩo maroya magatwarwo kũ mĩciĩ ĩno ya akũrũ. Maugĩte aciari aya maratangĩkĩrwo kĩainĩ matarĩ na gĩa kũrĩa hamwe na ũrigiti mwega, mathĩna maya magĩcũngĩrĩria mĩrimũ na nginya gĩkuũ. Nditũ mũno tondu akũrũ aingĩ nĩmo makoragwo gũkũ icagi-inĩ, ciana nĩ ciahanire ta ciatiganĩirie akũrũ na therefore mena little or no care at all. Aingi ao ona maroitaga in the villages, angĩ matirĩ na financial incomes, angĩ
mena mathina ma kimwiri, ni arwaru, matire na andu akumamenyerera, na kwa hivyo wako na challenges mingi sana. Maugite ni undu wa giconoko kuona ciana ire no hoti igitiganiria ciari ao matekumarumbuia matekumenya ni kirumi maregaira. Hau kuringanaga na micii uri hana tondu ungikorwo na mbeca ringi mwe Nairobi inyuothe handu hagukua thoguo mutwara Nairobi wokaga gitio nake no kaga wendo nake ukona uthie tondu ona kumutwara gwakuru no ndu mwe na kumute kanyito ni irumi ni tondu wa kurega ithe na nyina riu agetua we niwe mugi gukira muthuri ucio. Riu gikundi giki gikiaririria mitaratara mirumu ya gukinyira andu aya akuru matura-ini mamekire ikundi-ini niguo mahote kumateithia na gutigirira ni maikara muturire mwega. Miradi kadhaa ya serikali ambayo tunasaidia nao watu wazee. Mojawapo ni Inua Jamii program ambayo serikali iliangalia ikaona wazee wengi wanaachiliwa ama wanakuwa isolated or discriminated, wanakosa kuangaliwa. Saa zingine unapata pia hawa wazee ndio wanakaa na watoto ama wajukuu nyumbani na wanakosa kuangaliwa. So serikali iliangalia mradi huo ikaona iwasaidie na Inua Jamii, wanapata